Nĩngathoga kwa mũkĩrogu warĩkia gũtarĩria mwena wa studio na nĩ matwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rita rĩrĩ twĩcikaro-inĩ cia kaunti cikaro iria nene kana headquarters mwena wa Kutus, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgemainie na mbara cia kĩmũciĩ iria ikoretwo kuo na thikũ 16 iria igũkorwo kuo cia gũkorwo andũ magĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio ũrĩa maũndũ maya magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcirwo namo, na nĩgetha Kenya mahote kana nĩ magũkorwo maninĩte mbara ici. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na minister ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire rũhonge rwa gender kaunti-inĩ ya Kirinyaga atũtarĩrie harĩa kaunti ĩrĩ na kũrĩa tũgũthiĩ na mũbango wao hana atĩa. Karibu Waziri, twĩre marĩtwa na ũtũtarĩrie rĩu tũthiĩte wiki ĩno ya gũkorwo tũgĩcira maũndũ maya megiĩ mbara cia kĩmũciĩ, rĩngĩ mũbango wanyu hana atĩa? Okay, nĩ wega Boni. Hamarĩtwa njĩtagwo Millicent Nyawĩra Ngari, na thirikari-inĩ ya Kirinyaga County ĩtongoretio nĩ Governor Anne Mumbi Waigũrũ, ngoragwo waziri wa Gender and Youth. Na ivinda rĩrĩ nĩ tũrethugunda kana tũgeciria ũhoro wa mbara iria ikoretwo kuo cia kĩmũciĩ, na twĩna 16 days of gender based violence activism nĩguo tũciĩtaga. Na mahinda maya ũndũ ũrĩa twĩkaga mũnene nĩ kũgĩa na community mobilization, tugathiĩ na kũu icagi-inĩ, tugathiĩ na kũu setups-inĩ kũrĩa andũ maraikara. Right now my team is out na tukoretwo nja kuma o Monday na tukarĩkĩrĩria mweri 10 December, na hingo ĩyo nĩ tukagĩa na walk na tugĩe na igongona rĩa kwaranĩria na andũ arĩa magakorwo mekinyĩtie. Nĩ tuonete Governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkorwo akĩhĩtana kana kũmenereria mbara ici, no kũ rĩngĩ kwĩna mũbango ũrĩa mũkĩte naguo na rĩngĩ nĩ ũhutagia arũme ona tũkiuga atumia nĩ marahutia? Okay, mbara cia kĩmũciĩ ihutagia arũme o ũrĩa atumia mavutagio na ikavutia nginya ciana, tondũ ũrĩa mũthweri augire atĩ fahari wawili wakipigana nyasi ndio umia na hapa nyasi ni watoto. Koguo mbara ici iravutia kila mtu, na rĩrĩa tũgũthiĩ na kũu nja tũcemanagia nginya na athuri na atumia. Reke njuge Governor witũ nĩ okĩte na mũbango. One, ũngĩrora gĩtũmi kĩmwe kĩa mbara ici cia kĩmũciĩ nĩ poverty level kana thĩna ũrĩa wĩkuo, na andũ rĩngĩ makarutania bau na gũkagĩa na mbara. Koguo Governor Anne Mumbi Waigũrũ nĩ okĩte na project ya Wezesha programs ĩrĩa ĩhete andũ a Kirinyaga mawĩra ma kũruta kũrĩithia mbũri, mbũkũ, ngũrwe na indo ta icio nginya thamaki, na nĩgetha magĩe na a source of income. Na tũkĩanjĩrĩria marĩtwa na ũtarĩrio twĩre kũringana nawe nĩ mbara ici cia kĩmũciĩ ikoretwo igĩthiĩ na njĩra hana atĩa, na rĩngĩ nĩ ikoragwo ikĩhutia mũtũrĩre wa aikari a gũkũ bũrũri-inĩ? Njuge ũhoro wa mbara cia mũciĩ ũngĩrora nĩ ũkuona athuri makoretwo makĩgerera maũndũ maritũ mũno, ona atumia, tondũ nĩ mĩena yerĩ. Ũngĩrora mwena wa atumia nĩ moĩ kwaria, na nĩ ũkoraga atumia nĩ maraikara mĩaka mĩingĩ mũno, ũgakora mũtumia nĩ arahũrwo nĩ mũthuri na ekũthi acia na mũtumia mwenzake, no wakinya nĩ arũme. Ta rĩu niĩ ndĩngĩhota gũthi kwĩra arũme nĩ mũthuri thiĩ njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũtumia, nĩ ngũthekwo nĩ arũme arĩa angĩ. Rĩu nĩkĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona atumia ĩkorwo mena problem, nĩ tũkwĩra tũrore njĩra ĩno na mĩena yerĩ. Okorwo nĩ ũhoro wa kũrora athuri, kũrora atumia, tũkorwo na a place kũrĩa andũ marathomithio. Thirikari ta itũ, ta rĩu tiĩ ta mũtongoria witũ kũrĩa MCA Mathenge, ndĩmũrie tondũ nĩ mũrata wakwa na ndĩtũnyitanĩte. Okorwo nĩ kũrĩa gwitũ andũ nĩ mathondekerwo handũ, andũ marathiĩ magathomithio, andũ mena ma stress. Ta rĩu ũngĩrora mwana thuku bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, obviously rĩu stress cia mũndũ nĩ agire mũtu at the same time, tondũ wagire mũtu rĩ ũcoke ũreherwo stress cia kũhũrwo. Rĩu mũgoka ũkĩũria athuri nĩ marora nakũ, atumia nĩ marora nakũ, ndona ũrĩa bũrũri wĩikarĩte gũtirĩ mbeca. Koguo nĩ ndĩra request mũno atongoria, reke tũthondekerwo kũndũ training centers kũrĩa andũ marĩthiaga magathomithio makamenya maũndũ na magakorwo at least nĩgetha meciria mao magakorwo me sawa. Yes, ũguo nĩguo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makorwo magĩtarĩria na kuga atĩ nĩma rĩmwe nginya arũme nĩ makoragwo makĩonio kanyoni wa ng'ethe, no kaingĩ matihotaga kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni Wathuku.